aria mathire na ndari horo wa high school high school no secondary no yo theko kwi mathire day na amwe magithie boarding yes experiences yo ciariri itihinaine aca nä irä ngå rani academically yes at par no ke maicha there was a difference todo one largely special generation ino ituri tutiatwara gwate boarding as a luxury and thikå ici nä åroraga thukuru ratwara most people will do that tondå nä wokire nginya academy gicagi what have you boarding wathiaga nä getha ujue kujitegemea ona kwä andå maugaga atä rä rä kome kuma thiä boarding nä areä ra kä maå ndå mwana å ndarä gä thayå Ngai no kuma thiä boarding ndirakwä ra atä rä rä niä ndä ramaka kå maka atä nä arehå rä ra nguo igathera må irä tu å rona å guo athonga ngima nä boarding ya må teithia atä nä må ngai å reohera tai atä nä cero mithi ma akuonja nguo ciothe na rä u nä må cere arathura na nä guo ananä tio nä ithe boarding nä njega no boarding no yake the challenges tondu one mundu aikoretwo amenyerete guikarania na aciari and your siblings and your environment na nikio mundu athie muno wagiaga a near depression nä twetaga homesickness na homesickness nä yanenehaga kũringana kũrĩa watwarwo thukuru na ũngĩrutirwo tuge kwanja wĩ wa Nyandarua ucoke urehwo thukuru Murang'a icio nä thä igä rä ngå rani kana yo wa kũndũ gũtarĩ heho twarwo kũndũ kwĩ heho taki nĩwona atwara tungata kĩoho yes ũngĩkamenya na mũndũ amenyana cukuru from form 2 second term hau nĩho rĩu wanjagia kũmia mũtwe kidogo hau nĩho wona rĩrĩ ũguo wĩragwo nĩ ũgatransferyo nĩ maheni ũgakiuga nĩ sawa nĩwamenyaga kũu nĩ ũkĩenjerwo kĩ buĩ no hũrwo kati there are some look forwardable moments with secondary ta visiting day yes thikũ ici ndĩigue gĩtwo vizo no visiting day yes ithuĩ etagwo visiting thikũ ici kũringana na cukuru ĩrathomithĩria mwana rĩ is different yes matukũ maitũ rĩ it was not a very big deal k investment hey rĩu ndĩrathiĩte visiting ya kũrĩa mwana wakwa arathomera no I was perplexed kwĩ andũ maroka nginya na gazimbo kũu nĩ kũrũria na itĩ cia gũkombora ta megwĩtĩtie Brandon rĩu nĩ kũrũria rĩ magathecĩrĩria the 10 yes na makoha rwĩmbo no andũ nĩ mararũria thikũ ici yes nĩ gwagĩcenjirie you see tenderly na twanaria ũhoro ũcio haha visiting day was a very look forward actually visiting day was only comparable to closing day yes thikũ icio cierĩ ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa arutwo makorwo metereire mũno yes nĩ mũthenya wa gũcererwo na mũhingo kũinũka mũthenya ũcio nĩ tuonaga ta ũngĩkorwo wagĩrĩire mũno gũkĩra mũthenya ũrĩa karumbeta gakahuhwo tu ndũgĩthoma especially rĩu depending na thukuru kana nĩkĩ mũndũ ekaga kũrĩ andũ maingĩra thukuru mahingũra gate macomokaga gũgĩthio mindi kana mũhingo so you look forward for that day. What are you saying?
Actually, there are some people who never used to be in very good books with the school. Okay, he go maga for that. Ginya okay ya rule shukuru imwado gima before 6. Onena hiya muthenya ucio. Woragia gugakiari. Yes. Acio atwaraga tukiino tuko. Mwataire muhiki taze. They were called which ladies? Aire tu ikobi. Aria me to magwatie mato. No, we would put up a vigil. Kwarikia na mararaja. Neo vigil, a night vigil. Ya kuashain. Mukiroka kuinuka. Midi kana closing day. Yes. Ndio kwaja gwithukuru citathiagwo midi. Gwithukuru citathiagwo midi. Those were terrible. No, I mean an entire 3 months. Tamu ngimo hari wa mathukuru. Wakiigua atawe wa mumu. Mieri 3. Mamumu ni approved. Yes, ya correction of facilities ya Siana. Yes. There was that closing day. The almighty closing day. And the almighty visiting day. Yes. You see the closing day, you had some sort of assurance. Visiting day mwene ya kuhigaga. Ukagia itufa na ikereka ya goro. Ni visiting day wakoragwo ugetanya maybe your mother ni eguka. Mostly it was mothers. I think it is still the fathers wa America maya maituri. Ni undu wa uria twagire fatherhood. Let us step again. So they are not very present fathers. Not by choice. Luzana sana andu ingimako matanyite manyina. Mukuru. Na of course ni aguyu kana kindu ugiikia kanua. Away from your usual githeri and away from your usual cotyledons. Not the monocots and the dicots. And the overcooked vegetables. Hello kafiro ikagyo githeri na rwaru. Hello kahiana. Ijaro kagate. Yes. Riu ikara hau wokira ogethamba ni mwero kumuthambie ndomu. Yes. Ndio ku nginya compound umugutheretio gukahana mwanga mwe. Actually oko kwe muthenya andu mata supervisor go clean. Ni wa visiting. They would do it with very minimal kujituma. Yes. Central schools cia Kirimainiri ciarĩ na karimo rabata nigetha ukinya cukuru ugakora kiingo kia gate na gacira gathiete na ha ina hau. Yes. Rumwe gete hau ni muona mukauga uria isi munroka visiting ndarigaga to murora akuiria mukona ni thara kana ya ucio ti wa guku ya saloko fideja ni heria giki nyama ine heria thara no mugeni munroka akuite tu paper patakata diga peel PIL kagiri kana yeru kana mariboro kana ni moigwa mururumo wa ngari acio ni kuria gutari ngari nyingi ri moigwa ngari mukamenya yes iyo ni aiga aciari take tatano. Yes. Ithuĩ tũgĩthoma Karĩma boys twamenyaga visiting day jamaa etagwo Gathanga. Gathanga muthee wake niwe ukage wa mbere na arĩ na bika. Yes. Ucio ũngĩonire aingĩra ukamenya siku ndio hii siku kĩũthi nĩ kĩahingũka rĩu ithuĩ wa size yake senge yoka rĩa mbere. Yes. Yarĩ matatu nĩ hĩndĩ nĩ cigaga andũ hau hakuhĩ na thukuru tifuti kũrĩa main yoka hau ukamenya cio nĩ aciari ake atia aiga ora mukona. Yes. Ucio nĩ wa nyina wa Paul Gĩchũhĩ. Yes. Agoka mukona akenete au siku ndio hii hiyo ukombo kuumiria ukamenya riu hurũko nĩ iroka ya ngari ta hurũko
Agiona ni weka mathabu ukamenya kwanyu ri ukamenya sana maitugu akiumagara ri aumaga na ngari ya thaa 2:30 ikinya kiria-ini ta cigana ta thaa 4 uguo na kindu uguo riu we ukuhe kuma 5:00 na kindu na nuthu hau we kuringana na trajectory uria uwi kwanyu amenya kuma 5:00 na nuthu abati gukorwa gikinya na rural schools ri andu ni mebanga kuringana kuria maumite ngetha momaniririe ndui ni moe gukamagwo thaa cigana. They have a common modus operandi, so they will tell each other no ngari hindi marauma to ni uramenya mamu wanyu na uyu mariuka ki mariuka rumwe nigwetanirira riu mwana go muoka mukamenya aya angeri ni kuhuthiire ni matumaneirwo na kaundu kau gatiakenagia mundu waikara hau ukone ni wacio ni mabata ndio utiare nduthi ndio utiare nduthi ni cia thutha muno ona riu ni abata ukona aria me ngari mukona gate ya hingurwo kona fire ni yaingira kwaje yahingurwo gate ri ucio riu wokirwo na ngari ri amiingagirira hau emukuya kinya kiha aigwe mwagi aigwe urau wiro back left amunene kungiakinyia kindu 5:45 mundu angetinia mumageria na ciugo ciganona akamua ni kuhuthiire mutigweka atia tutigukirwo riu aciari aria mekuria matana haragana ki muharirire you go and scavenge ndirakura wajia maturo ma ngoro hau ni warakaragira andu anyu oru muno kwaje watara ukauga nyukua toguo your sister na ko wira muria mukuru kubanyu your brother ndari undu ekaga arikie cukuru last year matika bange tumu ugatara andu acio othe merorera muthenya uyu watuka ngai metu othe meriganitheria nginyoka we uraia thika itakoro no ndu njugite muci ucio. How did they even not come? No, a whole day. Bare wero ithagia kiumia kigimoke. Ukiuri yani andu acio nikuo mataramenyaga nikuo njaga matiuĩ kana ndokire secondary boarding kana mona atadakuire waja rĩu rĩ ũngĩathire ũkore rĩu mũndũ umĩte area yaku wanyu rĩ akwĩre atĩrĩrĩ ũmũrie nyina wa Simon yo mathĩte gũkaka akwe damutigo hau no onata mara at least they gave you up for adoption musi ne marekirie nawe atu amutigo hau na kaide mutigirio hau na danajira undu ya le guge thutha danoka no tha cigo kinya hau teka atiriri abau ikarethi ikarathi abonyite tigakurira nawe urake kai mundurume karume mariraga urakireria ki taikara hau nyambe ngumira kamukimo ni na tunyama ntwatigara mutahire tunyama mundu ndarakaraga muno ningi ihoru tiriega nginyo kiruma mukimo wewe ora merio kaigwa toracoka iniuru wina gikindi giguitite wewe nginyo ungiona njohi no unyue kero tiga matuko yawe nawe urakaraga ta thoguo aba nyua soda niguo hote kumeria eni nawe Simon abazi cio ni ukumugaira 5 ni umugaira tha ici ti muthie mubara na kou wa 5 onake niwe muru we na tha toko twi manyu kwa ithuothe tiga kurira nawe you were still you were what do you unconsolable kana hiya twarire ngenge ya nyuthi vitari ni ndeiguite gituika ina kihoma
tu aruga mutwara thibitari na nie ndiguo huko rita uka ku taria githe to irio kwendaga kamagethire mari yothe mawe twara mwana thibitari mari yothe na no menye kwaja riu utamu no ria ta yutoka hingo akame akandu kero wokire guthoma guku ningi we nawe tathie na Simon Tezu na murata guo kimumagiriria mwire mundu rume ni ahitukagira maingi ni hindi anjia no marone maetia muno heya undu mekwenyukwa Kamera ni maetia oigua nginya tongiura thukuru utuku uinuke mere mundu ndeka oguo ningi ndu akira kare hane tora akigira andu itio marakara makiriria githeri. No, it was horrible. No, horrible. It was like a heartbreak from a girl you fell in love with 2 years ago. Ndirakura kaundu kau ni gaku affect gata ciumia igiri kiurauga bakiri yani ndu acio a whole day na actually no akiraga oguo ukona nyukwa auma na njira another week later ukamenya mutumia ucio ni athire agipaint a very gloomy nginya akionaria tongiita yoria gutigire na akimaigirira murigo wa ni muhiteirie mwana ucio muno mwana ucio igirika aragirikire ri mwana ucio mutiramuhiteirie na murari o guku ni muhitagio na inyu ne bia cia tigiti iragite uranjitirie ndira ukune wala nyukuoka casually but it never felt the same. No, it never felt the same. It never. Neta kunyura nyumba iro ile muvira gwaku na mutumia atinda akihituka tita kukirafu visiting ya make good day. It never felt the same. Make good, no. It had to be on the material day. Yes. Niyo koro in the spirit. Nitare mwagete kuthija 25 mugathijanga 29 December. Mau ni mairio. Kenda na 53. That's why they boarding it. Tumekapitia.